Muthenya wa aramithi tariki 11 mweri wa gatandatu nirio minista wa kigina John Mbadi agathoma bajeti ya mwaka twerekeire wa kigina wa 2026-2027. Itanya inene ria bajeti ni gutariria mahuthiro ma mbeca kuhitukira igoti na ngombo iria cioyagwo nja na thiini wa bururi. Mutaratara wa kubanga bajeti wanjagiriria mweri wa kanana mwaka muhituku ugiathirirwo ni watho wa kigina wa PFM Act wa mwaka wa 2012. Kuringana na watho ucio, minista wa kigina andikagira marua honge ciothe cia thirikari na ministry gukinya tariki 30 mweri wa kanana niguo iheane mendekithia macio ma mahuthiro ma mbeca ma mwaka mugima wa kigina. Hau neho ministry ciothe, honge cia thirikari na kambuni cia thirikari kana parastatal itarageria mbeca iria irabatara mwaka mugima. Thirikari no yongerere kana kunyihia mahuthiro maria maheanwo ni ministry itiganite kuringana na matanya maria thirikari iri namo. Tugikinya tariki 30 mweri wa kana mwaka uyu, minista wa kigina agatwara mendekithia ma mahuthiro ma mbeca bunge-ini ya bururi. Ekaga uguo hamwe na kanjo ya uruti wira wa bunge PSC na ruhonge rwa magoti iria onacio itemanagia mendekithia macio maigai ria mbeca. Riria mendekithia macio makinya bunge, abunge mari na hinya wa kunyihia kana kuongerera mahuthiro ma mbeca. Mubango uyu wothe ugithii na mbere, no nginya muingi uheane mawoni maguo kuringana na gatiba gicunji kia 118 hari uthondeki wa bajeti. Kamiti ya bajeti ni ikoragwo na cikaro cia muingi hamwe na ikundi itiganite niguo onacio iheane mawoni macio. Minista wa kigina agithoma bajeti bunge-ini ya bururi ni atemanagia mendekithia ma ungania wa magoti kana finance bill. Ni thirikari ihuthagira kungania magoti makiria niguo yone mbeca cia mibango ya uthii wa na mbere. Mendekithia macio ma ungania wa magoti onamo makiharirio no nginya muingi ukuruhanio thiini wa mihang'o iyo iria tongoragio ni kamiti ya kigina na mibango. Agithoma bajeti, minista wa kigina no nginya ataririe mibango yothe ya thirikari ya ungania wa magoti, itanya ria muigana wa magoti maria mekungania ni ruhonge rwa KRA, muigana wa ngombo no ria ikurihwo no ria ihoro ria bajeti rikuihorio. No nginya ningi ataririe maundu maria thirikari igwikirira no ria mbeca ikugairwo maundu macio no ria muingi uguteithika. Makiria yoguo, no nginya ningi ataririe bunge uria thirikari irageria kuiganania mahuthiro ari hamwe na mishara no horo wigie uthii wa na mbere. Thutha wa bajeti guthomwo na guthondekwo, ofisi ya muthurimi wa bajeti ni thurimaga uria mbeca ciahuthika mibango-ini iria thirikari itaririe bajeti-ini. Ofisi yo icokaga gutemania riboti yayo o mwaka bunge-ini ya bururi. Kungikorwo na ciuria kana mageca hari uhuthiri wa mbeca bajeti-ini, bunge niyo yagerire gukinyukia ikinya ria kumenya kuria mbeca ciurire kana kiria gitumite ciaga kuhingia maundu maria ciatanyitwo kuhingia. Ona thutha wa bajeti guthondekwo na guthomwo, thirikari ni itikiritio kuongerera mahuthiro mangi ma mbeca kuhitukira gatiba gicunji kia 223. Mbeca icio ihuthikaga riria igai ria bajeti riaga kuigana kana kwagia na thina wa hinahi bururi-ini kwa muhiano ndwari kana mbara. Ona kuhana oro uguo, no nginya bunge imenyithio iguru ria uhuthiri ucio wa mbeca kwa ihinda ria mieri 2. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.